Thikũ igĩrĩ thutha wa aciari thukuru-ini wa mũthingi wa St.Francis kumũrũrũka na gũtetia mũbango wa kũnina thukuru ũcio nĩguo kũhe kanya waki wa thukuru wa kothi cia moko mũgũnda-inĩ wa thukuru ũcio, rĩu Mumbunge wa Gatundu ya Rugongo Mumbunge Kururia augĩte gũtirĩ kĩremithia gĩkũgiria waki ũcio ũthiĩ na mbere ona andũ marũrũngana. Nĩ mũkwenda gũkorwo na college na igana mekwendaga tũnothi korwo na college itu neno ĩtagwo public participation. Itua rĩrĩa mũratua haha nĩrĩo rĩgũthiĩ na mbere na nĩ mwĩthie ndire itherũ ũrĩa mũkuga nĩguo ngũrũmĩrĩra. Kururia augĩte nĩarĩkĩtie kuoya mawoni ma mũingĩ wa mwena wa MANG'U ũrĩa wĩtĩkĩranĩirie waki wa thukuru ũcio ũthiĩ na mbere. Gĩthagatha gwĩkoretwo gũkũ MANG'U ya kuga atĩ andũ kana mekwenda technical college kana matikwenda. Ũmũthĩ nĩ ndeka public participation na ndĩna andũ makĩria ma 1,000 gũkũ na andũ nĩ mauga Gatundu North nĩ kwenda technical college. Ndamwĩra twĩna mũgũnda wa kũrĩa Matara, wa Ngorongo, wa Gakoe na wa MANG'U na andũ othe nĩ metĩkanĩria mũthenya wa ũmũthĩ technical college yakwo gũkũ MANG'U. Oho nĩ augĩte waki wa thukuru ũyũ ti tabarĩra ĩgũcenjia ũthiũ wa itũra rĩu na njĩra nene. Nĩcoka twĩtĩkanĩria atĩ tũtikwenda primary igĩrĩ ciĩ handũ hamwe. MANG'U primary na St.Francis primary tũgatukanie nĩgetha mũgũnda ũmwe ũtuo college, tondũ ciana ici ciĩ gũkũ Mũtũma na irĩ St. Joseph the Waka na kũrĩa kũngĩ thukuru ciothe tũtiramenya kũrĩa megũthiĩ Januari ĩno marĩkia kĩgerio, tondũ marĩkia secondary gũkũ thikoragwo na college. Mĩario yake yũkĩte thutha wa aciari gũteta makiuga matiũĩ kũrĩa mekũroria makĩria ma ciana 600 iria ithomagĩra thukuru-inĩ wa mũthingi wa St.Francis. Na kĩrĩa ingĩhoya andũ a Gatundu North mũno, siasa itigatukanio na development. Tuka development reke andũ ma appreciate. Tuka siasa wapige siasa na itigatukanio cieri. Tondũ ciatukanio cieri tutire ũndũ ona ũmwe tũngĩona. Aciari aya ningĩ nĩ maugĩte matiakuruhanirio mũbango-inĩ wa kũnina thukuru ũrĩa ciana ciao itũire ithomeire. Hĩndĩ ya wathani wa mũmbunge wa hau kabere wa GIGICO-INI, thukuru wa mbere wa kothi cia moko wa Gatundu ya Rugongo warĩ WAKWO itũra-inĩ rĩa Matara, ta ũrĩa marũa maya na maratathi matiganĩte ma thirikari monanĩtie. Kũngĩkinya thukuru wa mũthingi wa St.Francis nĩ ũkũninwo, aciari nĩ morĩtio mathamĩrie ciana ciao thukuru-inĩ ingĩ ta cia MANG'U, Mwea, Mutuma hamwe na mathukuru mangĩ marĩa mamakuhĩrĩirie. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.